Njeri wa Muigai wa Njoroge uria uronekana kuikia nja wa kihiko giake na muthuri Muigai wa Njoroge thutha wa Muigai gukorwo agiracaria mutumia wake Stacy Njeri na iria acomaga korwo magithiĩ honeymoon hamwe na rita Muigai akaruta rwimbo agipraise mutumia wake wa kerĩ all this time Njeri arĩ nja Njeri nĩ arekereria ndũmĩrĩri ya tiga mashabiki hamwe na fans na followers ake na ciũria nyingĩ makĩria thutha wa fans kuona Njeri nĩ acenjetie rĩtwa rĩake mwena wa TikTok Njeri maita maige ni aranagiria na mashabiki ake makiria rirya mari na shuria mageda ashoke she always engages her fans na akakorwo agicokia shuria ciao of late Njeri akoretwo agithiururuka Kenya handu ya Roma na girlfriends ake kuona muthuri akoretwo akiruma kamuturire na mutumia wake wakere Njeri already arashira Kenya handu ya Roma ishigota cia Marsabit na kuria Turkana erite fans na followers ake ate ikeno na ike no o mudu ni wewe heaga na gutire hende mudu ngi agakorwo agigukenia angikorwo we mwene ndungi kenia ni ndetwa rekereria ikionania tarani na gaja ya aria makoretwo na ihoru ni undu wa mare magikoretwo magithina mbere gatagati wa Muigai wa Njoroge na second wife Queen Stacy huko Njeri akionekana guikaranja na gwitwarithia na make Njeri aronekana agikenera na gukenanira na andu aria edete na we mwene ni akoretwo akiuga uria agicerete miana tele ya Marsabit na Turkana kuna makoretwo magiteithia atumia na akauga ti kuri hwati marari ho niguo meke uguo ni kaundu merutire hamwe na girlfriends ake kogo Njeri ni aronekana akenete muno na akorwo akiuga e na madhaa ma gucokia ciuria o ciothe mashabik followers na andu aria othe mamwiroragira na kumuthikiriria mangienda acokie Jitaguo wa bogo wa maina thina bere kwerorera video shito no make sure no subscribe tugishamania in the next video.